Yes, Gatho cia mwanya, mwiroreri wa Castro Media, Gikuyu Flavor Media, Kish Media na Mwathi Media. Ndemonyite ogeni ici ciothe ni media by the way TV. Ndemonyite ogeni na ndemucokerie ngatho ni nyuo muthiaga na mbere na kwirorera video citu, na nie ndimuhoyaga na gitio angikorwo urerora video citu na ndurora subscribe gakoyo subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera, na ithuĩ tukumaga uguo matura ndacemania na mutumia uyu na kana gaka gake ndamarugamia ndakorwo ngiaraniria nao na mahe karugano karia ndeciria ni wega tukorwo tugiciana inywe. Koguo ungiigua ngari cikihituka umenye turi o bara ni handu twa paki nigetha tukorwo tukiaraniria na family ino wiigue rugano ruri haha rwa mwana uyu uria aciarirwo na nginya uria akoretwo akirigitwo na atwarwo thibitari baba wa mwana agigicoka akiona maundu ni marituha akiingira nyasi akiamba akehera. Riu mami wa mwana agitiwo na mwana wake na mwana uyu ni akoretwo agiko surgery nyingi muno cia mutwe over 10 surgeries gwicira ni 11 no tondu mami wao haha ni agukorwo agitwerethera maundu macio mothe na ugatu tushare rugano ruru nawe nigetha ukorwo agikorwo wina uteithio wothe ukihota guteithia family ino kana ukorwo ukirana o kaundu kumana na rugano ruru rwa madam uyu. Karibu sana, no nyende ugeithie mwiroreri utwire witagwo atia? Muriga eroreri njitagwo Lydia Njeri Mwangi kuma Naikuru nikuo njikaraga na ni mami wa mwana uyu etagwo Bidan Mwangi. Mwana etagwo Bidan. Mwiroreri kiria kiaguciririe ndakwira ni situation ya mwana uyu gwiciria tutanathi na mbere ri ni ukwamba uturethere hanini ohoro wa mwana uyu na uguo turamuona ahana hihi gwathire atia agikinya hau uturethere uguo kahora. Okay. Kwi 2011 niguo ndagire mwana uyu ngigira thibitari Kinango gwitagwo kwa Ngothi nikuo ndamugiriire na ndamugia niguo ndakorire na thina uthiu. Uthiu wake wari na thina tondu atukanite maita meri haha mbere hari na growth, riu akagia growth mwena uyu iniru ria mwena nairo mona kinikia mwena ucio atukana na icigatukana riu hari na growth no dio karaihaniri haha karaihaniri maitho mari kuraihu niguo ndamugire hana ndamugia gwituika ndagicabaithira kuu ndamuna ndamakire muno na to ndamugite muthenya thaa 7 ri he madamu okire kindu thaa 9 akinjira mwana ucio ndimuoye ati ndagicabaithira kuu ndangikara kuu thibitari iyo to ndaina na guku iguru ndangiria ndanginyua kindu akinjira ati tumutware thibitari ta Kenyatta kana Kijabi kuni kuo hi angihota guthondekekera no ru to ndaikaria ku ndaheirwo muthenya wa Wednesday ku muthenya wa Thursday ndagitari ni okire no ti hari ni okire gwituika ati ni uga ati mwana ucio ati ndangicabaiba akio mwana ucio arabatara iko surgery na iko surgery ni hinya gucabaiba ati gucabaiba wake ni 40% to surgery nene igibatarania na gwicoka wituika ati twathi Kijabi makiona mahura thimu Kenyatta no tuoyo Kijabi twatuika ati tuguthi Kijabi kuria baba odonire eno ritu muno wa undu ucio to ni okiria kinjira ati ro Kijabi ati tuguthi na deposit ya 50 na ndagitari ni ambuga ati mwana ucio ni hinya gucabaiba riu ithe akianjikunjuria ati 50 irathi gukiura uguo tuhota mwana ucio agithondekwo no egugikua no haria mbere ndamugia ri haria mbere ndamugia ngurugite ri ni hagire kagucanio kanini tondu baba ni ambire ngiona njikwaria uru na akiari ndagitari raheithirie mwana ucio uru akamuri mwana ucio ri hana riu akahana taramwariri na bunjo riu ndagitari akimura thiwe onere mwana waku to ni ndiamenyire kuria mwana atwarwo riu niguo nani okire kunjuria ati waheo ati waciara mwana hana atia ngimura ni ndina era wa wega ri hana wethi tu omuone riu nani akianji kunjari na marakara tari kunjariria uru riu madamu ucio waheithiri tondu ndaigirirwo wheelchair ndwaro maternity ri to ndahereirwo hakuhi ndiakorirwo ndakinywo maternity mwana okire mbere riu ngingirio handu ngiheo riu madamu ucio ikinjira pore tondu niguo ria ithe anjikunjariria na ikimwira athie onere mwana kumbe mwana akorirwo atwarwo na thari riu muthenya ungi niguo ithe okire ikinjira ati ndagitari uga ati mwana ucio ri ati gwatuika tuguthi Kijabi na mwana ucio ndangika ati ndangicabaiba iko surgery ya mbere ni hinya gucabaiba na ngiri cio turetio deposit 50 ri ati riu ni ta bi gugithi gukiurira
Niĩ ngĩmwĩra kaba tũthiĩ kũu tũrerwo na tũtarĩ na mbeca. Tondũ mwana ũyũ rĩ ndamuona mwĩrĩ wothe nĩ mwana wĩna afya no ũthiũ warĩ mũthũkanu mũno. Ngĩkĩmwĩra kaba tũthiĩ tũkinye kuo tũigue ũrĩa megũtwĩra. Rĩu nĩ anjiri kũgĩa ngucanio akanjia kũnjĩra mwana ũcio ategũgĩcabaiba maũndũ maingĩ. Na kwĩ mũthenya wa Friday rĩ kwĩ sister yake wahikĩte kũu gũkuhĩ na thibitarĩ ĩyo nĩokaga kũnyona. Ngĩmwĩra rũcinĩ rũmwe atĩrĩ mwana wakwa ndathi kũrĩa natharĩ ndakora mũirũ makinya magũrũ mahanaga ta mena rangi wa ngire. Haya ngĩrugĩra sister yake atĩ mwana wakwa nĩ mũirũ makinya. Akĩhũrĩra brother yake akĩmwĩra rĩu ti baba waya. Rĩu baba waya rĩ nĩacokire akĩhũrĩra gũikarangĩte. Akĩnjũria atĩ ndaigua mwana nĩ anjiri kũira makinya. No hĩndĩ rĩu akĩnjũria rĩ makinya matigire kũira. Ngĩmwĩra no rĩu thaa ici nĩ mwega. Atĩ rĩu ningĩ nĩ mwega rĩu akĩanjia kũngũma. Rĩu hakiri ciakwa ikĩanjia gũteng'era kuona atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo aiguire ekũnjũria makinya nĩ mairire nĩ aranjũria na thayũ. No rĩrĩa ndamwĩra nĩ atigire rĩ nĩ igua ũru. Rĩu hakiri ciakwa ikĩanjia kuona he ũndũ harĩ. Na ngĩona rĩu ndarĩ na mwena witũ na ndarenda mĩario na ndaranjarĩria. Kwĩ mũthenya wa gwĩtuĩka rĩu Friday rĩ nĩguo tũgũgĩthiĩ Kijabi. Nĩ twagĩũkire tondũ rĩu ndagĩtuĩkire ndangĩikara kũrĩa natharĩ no nginya thiĩ Kijabi nĩgetha rorwo ũrĩa ngĩgĩthondekeka. No nĩguo tũrerwo nĩ ndagĩtarĩ twathiĩ kwa surgery ya mbere ndagacabaiba. Nĩ twagĩũkire na tũgĩgĩthiĩ Kijabi na tũgĩgĩkinya. Rĩu twathiĩ na ithe na sister yake anguĩra mwana. Twakinya haha reception rĩ tũtietirio ngiri iria 50. Twetirio ciringi 150. Tukĩrwo tũhingũre failo na ciringi 150. Mwana ambe oneke ũrĩa hana mamũrore wega mamenye ũrĩa mangĩmũthondeka. Rĩu agĩikũrũkio handũ ndagĩtarĩ aingĩ magĩũka magĩkĩmwĩrorera nginya athũngũ makiuga no matirĩ mona case ĩyo ya mwana ũcio. No rĩu makiuga mwana ekũadimitwo aikare natharĩ nginya rĩrĩa mekũmenya ũrĩa angĩthondekeka. Tondũ mwana arĩ na afya gũkũ kũngĩ. Arabu rĩu iria rĩrĩa mamũheaga rĩ mamwĩkĩrĩte kamũbaibũ rĩu iniũrũ rĩmwe. No igwe na iniũrũ no rĩ kando kũraihu. Rĩu anyuagĩra iria kamũbaibũ kau. Rĩu tũgĩkĩadimitwo agĩthiĩ natharĩ. Tuĩke gũikara natharĩ tondũ ndangĩthondekwo wodi-inĩ no agĩe germs nĩ ũndũ wa ironda. Rĩu tũgĩthiĩ mwana agĩtwarwo natharĩ. Rĩu atwarwo natharĩ hau nĩ mũtũrĩre rĩu wanjiri kũnditũhĩra mũno makĩria. Tondũ nĩ baba wa kũu nĩ kũu ndonire nĩ atigana na ithuĩ. Na mwana agĩtuĩka kwĩ mũthenya wa Monday nĩ egũthiĩ surgery ya mbere. He athũngũ mokire makĩmũhũra mbica nyingĩ before makĩnjĩra atĩ mwana ũyũ rĩ kesi ĩno megũtũma mbica icio America. Atĩ macokio na email rĩ nĩguo mekũmenya ũrĩa mekũmũthondeka. Rĩu macokio nĩ magĩũkire na ndagĩtarĩ madam ũmwe yoka akĩnjĩra kutoka usiku saa 6 ndikamũhe kĩndũ rũciũ nĩ agathiĩ theater. Rĩu niĩ ngĩanjia kũigua kĩeha tondũ nona baba wao nĩ anjĩrĩte atĩ ndagĩtarĩ amwĩra atĩ mwana ũcio ndangĩcabaiba na tũrĩ o kũrĩa kwa ng'othi. Na akanjĩra atĩ mwana ũcio atĩ growth ĩyo ĩ haha mbere atĩ nĩcio hakiri atĩ mwana ũcio ndarĩ na hakiri. Niĩ ngĩmwĩra mwana wakwa ena hakiri tondũ ndamuoya ekũrĩraga nĩ arakira. Kumbe niĩ ndamuona hana ciana iria ingĩ rĩu ndingiuga ndarĩ na hakiri. Rĩu gwĩtuĩka nĩ egũgĩthiĩ theater gũgĩkĩa. Rĩu kĩeha gĩakwa kĩanjia hau. Ũtukũ ũcio ngĩmũhe iria. Tondũ natharĩ mũhe irio mathaa merĩ. Ngĩmũhe iria rĩu njĩri ũrĩa thaa 6 cia ũtukũ nĩ ndaiguire kĩeha mũno. Tondũ ngoro yakwa niĩ nĩ yaiyũkire mwana ũyũ o ta ciana icio ingĩ ciakwa. Na ngĩigua nĩ ndamwenda na ngĩanjia kuona ũrĩa ithe anjia kũbehave. Na ngĩona rĩu niĩ ingĩtuĩka gũtiganĩria mwana ũyũ rĩ mwana ũyũ egũtigwo naũ. Rĩu ngĩmenya haha no niĩ na Ngai wakwa. Rĩu ũtukũ rĩu hĩndĩ ĩyo ndamba nderwo atĩ mwana rũciũ nĩ agathiĩ theater ndahũrĩire baba wao. Ngĩmwĩra mwana atuĩka rũciũ nĩ agathiĩ theater ngĩkĩmũria nĩ ũgoka. Akĩnjĩra atĩ ndagoka atĩ ndarĩ na nguo theru ndakahota gũka. Ngĩigua thĩna tondũ ndaonaga mwana wakwa nĩ atuĩkire athiĩ surgery ya mbere nĩ ndagagĩcabaiba. Rĩu ndetigĩra okorwo ndĩ wika nĩ ũndũ wa maũndũ mau ndakĩrĩtwo magakĩhanĩka hĩndĩ ĩyo. Rĩu ũrĩa akĩnjĩra ndagagĩũka. Ngĩkĩrara njũĩ ndagagĩũka. No rĩu ngĩhe mwana wakwa iria rĩa thaa 6 rĩa njĩri ũrĩa mũico rĩ ngĩigua ndagĩa na kĩeha kĩingĩ. Ndarora mwana ũyũ ngĩona ndangĩhota gũcabaiba hana ũguo na
na rũcio no nginya agĩthiĩ theater na nderirwo ndagacabaiba. Niĩ ngĩkĩmũhe iria, ndamũhe iria ndiacokire gĩtanda-inĩ, ngĩikara hau ndĩmũnyitĩte nginya gũgĩkĩa. Gwĩkinya kĩndũ thaa 11 ngiuga reke thiĩ kanitha, nĩ kũrĩ kanitha kũu Kijabi, reke thiĩ ngĩerio kũhoera mwana ũyũ. Ndathiĩ ngĩkora kwĩna mandagĩtarĩ marahoya kũu rũcinĩ, tũgĩkĩhoya he ndagĩtarĩ mamenyete, rĩu mwana wakwa na kĩci nene, kumbe andũ aingĩ nĩ mamenyete mandagĩtarĩ maingĩ. Ndagĩtarĩ ũmwe akĩnjũria nĩkĩ mama Bidan rĩu manjĩtanagia na mwana ũyũ. Ngĩkĩmwĩra mwana wakwa arathiĩ theater ũmũthĩ. Ndamwĩra ũguo agĩkĩra ndagĩtarĩ angĩ mahoere, tũgĩkĩhoya. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndaumĩte tondũ ndonaga ciana iria ingĩ irathiĩ theater iragĩrwo rũcinĩ. Rĩu ndaumire niĩ ndikona ũyũ agĩtwarwo, ngiuga ndikwenda kuona mwana wakwa nĩ agĩrĩrwo nĩ athiĩ na ndegũcoka acoke rĩngĩ. Rĩu ngiuma niĩ ngĩgĩthiĩ. Rĩu ndauma kũu twahoyagĩra rĩ, ngiuga reke thiĩ harĩa kanti-inĩ ngũre credit nĩgetha njikare ngĩgũragĩra andũ aitũ. Ta mami ndoragia mami kana nĩ egũka, mami akĩnjĩra ndekũhota gũka. Rĩu nĩguo ndahũrĩire brother yakwa ũrĩa mũkũrũ gwitũ, ngĩmwĩra ngĩmũria kana nĩ egũgĩũka njikarie nĩ ũndũ wa ndĩretigĩra ũrĩa ndĩrerirwo mwana wakwa gũgakorwo. Brother yakwa akĩnjĩra atirĩ na thĩna nĩ egũka. Rĩu ndĩ hau kanti-inĩ njarĩte raini nĩgetha ngũre credit rĩ, njikare ngĩaragia nao rĩ, nĩguo ndonire madamu ũmwe akangĩra, etagwo madamu ũmwe angĩra arĩ nurse wa kũu. Akĩnjĩra mama Bidan na vile tumekutafuta. Ngĩmũria mtoto alienda theater, akĩnjĩra zienda kama uyuko ndio usaini. Rĩu niĩ ndiamenyaga kana ĩkũndũ ndĩracaina. Ngĩgĩcoka ngĩkĩingĩra natharĩ, ngĩkora mwana wakwa hau nĩ kũrĩra ararĩra. Ngĩkĩheo handũ ngĩcaina, mwana agĩikio handũ gatanda-inĩ na fairo ciake. Rĩu he fairo iria waihũragia iria rĩrĩa wamũhe ũrĩa arenderea, cigĩgĩikio hau. Rĩu mwana agĩkĩoywo, rĩu ngĩkĩrwo atĩ he ningĩ ĩngĩ ngũthiĩ gũcaina kũrĩa theater. Ngĩrũmanĩrĩra na mwana wakwa akĩrĩraga, tondũ rĩu ndaririkanaga atĩ ndegũkiumĩra. Ngĩthiĩ hau theater ngĩkĩreherwo marũa ma gũgĩcaina ngĩcaina. Rĩu madamu ũcio arĩ ho nĩ anjĩrire we thiĩ ũikare ũkĩohagĩra mwana, tondũ mwana ũyũ nĩwona ũrĩa ahana, ndangĩcabaiba hana ũguo, kumbe no nginya agĩthondekwo. Rĩu mwana agĩgĩthiĩ theater. No ndaigua ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno nĩũndũ wa mwana ũcio. Ndaigua mwana ngoro yakwa nĩ mũiyũkĩtio ta ciana ici ingĩ, ona ndingĩenda ũndũ ingĩenda atĩ njũranwo nake. No nĩ ndarĩrire mami ngĩmwĩra mami hoera mũno tondũ ndaigua mwana ũcio angĩaga gũcabaiba ona ndingĩhota gũcabaiba. Mami akĩnjĩra tiga kuuga ũguo, ngĩmwĩra nĩ ũrĩa ndĩraigua ngoro yakwa ĩhana, tondũ ndaigua niĩ mwana ũcio ndĩmwendete o ta ciana ici ingĩ. Mami akĩnjĩra nĩ megũkĩhoera. Rĩu kumania na hau nĩ gũgĩetera ngiuma na gũkũ nja ngĩanjia kũhũrĩra brother yakwa, tondũ rĩu ũndũ ũrĩa ndetigĩraga mũno nĩ gũcoka natharĩ kũrora mwana wakwa, ndigathiĩ njĩrwo maũndũ mangĩ. Ndaigua rĩu kĩmako kĩrĩa ndĩ nakĩo ingĩrwo maũndũ mangĩ nĩ ta kũgũa ingĩgũa. Rĩu ngĩgĩikara nja o ngĩhũragĩra brother yakwa akanjĩra no aroka. Ndĩ hau nja he mũtumia mũikamba wanyonire, akĩnjũria nĩkĩ kĩrandĩria ũguo. Ngĩkĩmwĩra mwana wakwa athire theater. Akĩndwara hau kanti-inĩ akĩnjĩra oka ngũgũrĩre cai, akĩngũrĩra cai. Rĩu nĩguo njũragia mwana ũcio nĩkĩ ahana, ngĩmwĩra mwana ndĩragĩire na gathĩna. Na rĩu athire theater. Akĩnjĩra atĩ ndige stress, acha stress, huyo mtoto hata akiaga hata ajui kama alikuwa amezaliwa, hata ajui kama alikuwa duniani, na wachana na hizo stress. Anjĩra ũngĩigua ndanandeithia. Rĩu ndarikĩringatana nĩ mwana wakwa aranjĩra ũguo, ngĩigua ndanandeithia na ngima ngĩthiĩ ngĩkoma handũ nyeki-inĩ. Rĩu hau nĩho ndatigire nginya brother yakwa agĩũka. Brother yakwa akinya kwarĩ kĩndũ thaa thita, na ciana iria ingĩ ndonaga cia theater rĩ, ndonaga ciacokio natharĩ na ngona ciaikara ta mathaa merĩ ũtu igacokio natharĩ. Rĩu kumbe ndamenya rĩngĩ mwana wakwa rĩ, gũtangĩkorwo nĩ ũndũ ũngĩ nĩ agĩũkire. Rĩu ngĩra brother yakwa tũgĩthiĩ tũkĩmũrore natharĩ. Rĩu twetigĩra tondũ natharĩ no ithe wa mwana na nyina maingĩraga. Ngĩmwĩra we ũgũtua no ithe wa mwana ũrĩkũ, ũyũ noguo tũgũtua nĩgetha wĩingĩre tondũ niĩ ndingĩhota kũingĩra ndĩ wika. Rĩu nĩguo twagĩthire tũkĩingĩra natharĩ. Twaingĩra tũkĩkora madamu o ũrĩa ũndwarire rũcinĩ. Ngĩkĩmũria kana mwana nĩ acokire, agĩkĩtwĩra mwana ndarĩ aracoka.
Ngianji kuigua ndaji kunyitwo na wasiwasi muingi. Kuma hau agitwira ni murorete thieta agitugithi nginya nake thieta akiuria oria gwituika mwana wakwa ni umire thieta. Ngĩamba ngĩgĩa kĩhata rĩu ngĩrigwo ndarĩ na tharĩ na ndakĩrĩ thieta eko. Madamu ucio nĩguo atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ wacha tukamwangalia ICU. Ni hau ndigwĩte kiugo ICU mbere ĩyo. Rĩu ngĩrigwo ICU hi nĩ kũrĩa mũndũ aigagwo ahurũka nĩgetha andũ makauge ũrĩa ekũigwo kana nĩkĩ. Rĩu tũkĩambata na kũu rũgongo na ngoroba nake rĩu brother yakwa anyitĩrĩire. Nĩguo agĩthire akĩingĩra twambe tuikare rĩu agĩthiĩ akĩingĩra. Aingĩra akiuga rĩu nauma nĩguo ndonire acimairĩte agĩtwĩra ako huku. Nĩguo twakĩrutire iratũ tũgĩgĩkĩra cia kũu ICU tũkĩingĩra. Twaingĩra nĩguo ndakorire mwana wakwa nĩ mũthĩnje nĩ mũrute growth ĩrĩa yuma haha na nena rũtumo ha igũrũ na rĩu arĩ muohanie na bandage. Rĩu gaikĩtio gatanda kanini ga icicio guothe na harĩ mũthũngũ aikarire rĩu cituru ndaihu hau. Rĩu nĩwe warĩ nake hau na nĩekĩrĩtwo mĩbaibũ ya kũhihia. Ũmwe wa kũhihia ekĩrĩirwo kanua ũrĩa ũgĩthiaga nginya mahũri. Rĩu harĩ mũthũngũ ũcio rĩu brother yakwa ĩkĩmũgeithia ĩkĩmũri rĩu nani ndona mwana ngĩigua ningĩ nĩ stress ingĩ. Tarĩu ndĩramuona rĩu ningĩ nginya kũrĩa mũmero. Tarĩu ngũrũthi ĩyo nĩyerire rĩu amuona kanua gothe nginya na gũkũ. Ngĩrigwo kana mwana ũyũ gũsurvive ũguo kana nĩ atĩa gũgũthiĩ. Rĩu brother yakwa nĩ akĩmũri kana he ũndũ ũngĩ agekwo agĩkiuga atĩ egũthiĩ agĩthondekagwo o kahora ũrĩa arakũra. Rĩu nĩyo ekirwo surgery ya mbere. Rĩu kuma hau rĩ agĩtuĩka egũikara ICU nginya ahone rĩu kuma ICU. Rĩu nĩaikarie kũu wiki ĩmwe na kĩndũ rĩu thiaga kana ngaikara nake kũu. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ICU ya ciana aigĩtwo ICU ya andũ agima nowe warĩ kũu kana. Haya agĩikara auga agĩikara wiki na nuthu ICU. Mũgĩcoka mũkiuma rĩu ICU agĩthiĩ ward kana nĩ kũinũka mũinũkire? No twagĩthĩnĩkire no ndathĩnĩkire nake kũu ICU tondũ rĩu nĩyo ndiakomaga tondũ anji kũigua rĩu anjiri kũgucia rĩu nyamũ ici ekĩrĩtwo. Rĩu kumbe rĩu niĩ ndahũragĩrwo thimũ ngoka rĩu ngatinda njikarĩte gĩtĩ gĩa plastic nĩgetha ndakahuti kĩndũ ona kĩmwe. Rĩu no wakĩrĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ nĩ ICU andũ agima na ũrakĩona andũ angĩ mahotekete na kwĩ hĩndĩ ũgũgĩthiĩ wakora mwana waku nĩathamĩrio harĩa arĩ ũkamba ũgathitũka mũno ũgacoka wagĩkora rĩngĩ nĩ kĩrĩa nĩ handũ agĩthamirio aherio nĩ ndagĩtarĩ igwo handũ hangĩ kana harĩho mũndũ ũngĩ mũrwaru mũno rĩ ũkona nĩoka ateng'erio athiũrũkĩrio gĩtambaya gĩkĩ kĩa ngirini rĩu mwana tondũ nĩwe mwana kũu atĩ rĩu nĩgetha gatigakinyĩrwo hihi nĩ maũndũ ma andũ aya angĩ. Rĩu ngamba ngakĩhahũka mũno no rĩu anina wiki ĩmwe na nuthu rĩ nĩguo mwana anjiri kũrĩra. Rĩu anji kũrĩra nani rĩu ngĩgĩkena nani ngĩanji kũrĩra. Rĩu madamu ũmwe nĩguo anjĩrire tiga kũrĩra tondũ gũkũ tũtiguaga inegene ũngĩracokeria Ngai ngatho atĩ mwana waku ũrarĩra ICU. Nona andũ amwe ũkora makoragwo makirĩte cokeria Ngai ngatho. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ nĩguo nderirwo nĩ tũgũcoka na tharĩ tondũ mwana nĩakĩhona ICU. Mwana akorwo ekĩrutwo ICU agĩcokio na tharĩ. Rĩu gũcokio na tharĩ rĩu nona hatigirwo irima ũramuona ona kũu ona iria rĩu aheo nĩ rĩraumana nginya na maniũrũ marĩa. Tũgĩtuĩka rĩu kũu twacoka na tharĩ ũguo hana rĩ nĩguo etuĩkire ndagĩtarĩ ũngĩ ũgũka plastic surgeon nĩyo gũka amuone ũrĩa hana auge ũrĩa ekũmũthondeka. Rĩu ndĩho nĩguo hagĩũkire ndagĩtarĩ mwega mũno agĩũka orĩtie mwana nĩ ũrĩkũ agĩkĩonio akĩnyũmĩrĩria akĩnjĩra mwana nĩ tũgũthondeka o ũrĩa kwahoteka. Akĩnjũria mwana wa kaigana ngĩmwĩra nĩ wa gatatũ. Rĩu agĩgĩkĩnjĩra rĩu kĩronda gĩkĩ anakĩo haha no nginya kĩrekwo kĩhone na gĩkĩ kĩa mũtwe nĩgetha acoke thieta rĩngĩ. Rĩu kumbe tũgũikara kũu ena tharĩ nginya ahone acokio thieta. Rĩu gatagatĩ gaka nĩgetha tũhetwo ta mweri ũmwe nĩgetha ahone. Akĩnina wiki ĩmwe rĩ nĩguo ndonire mwana ngĩona akĩnina wiki ĩmwe haraninagĩra wiki rĩ ngĩũka ngĩmũhe mũthenya ũmwe ngĩmũhe iria rĩa thaa 8. Ndamũhe iria rĩa thaa 8 kũmuoya kũmũcokia ti hĩndĩ ti hau. Hĩndĩ ĩyo twanina wiki ĩmwe rĩ ena tharĩ rĩ ngĩona mwana wakwa ndamũkuhĩrĩria ũndũ aragamba na aragamba na hinya na akomagara ngacoka ngona nĩ a relax. Ndoka akagamba na hinya
Riu niguo ndagitari mokire makimuthima makimuruta mai na cindano na spinal cord-ini makinjira mwana aku ni arwara meningitis na kuhitia muno ya thimo ri gituika meningitis iyo ni nene muno kundu ati ona matire matritite Okijabi na matire na dawa cia meningitis iyo amunyita na maicoka makinjira nito guguthamia guku ciana ici ingi uthii isolation room ngigitwarwo hau riu ngigithamio na indo ciakwa mwana wakwa ikihungionio murango na ndiriumagira ngithii gugikoma ndigatukane na andu aya angi riu ningi kiu kiha gikinyita riu muthenya uyu ungi ningi ndagitari uka akimuthima ringi riu ndagitari uka akekira mafuroni ekira indo nigetha muhutie ndagitari uka ningi akimuthima akimuruta mai mangi maituika matwaro rabu na riu he muthungu ungi wokaga akanjira undu muritu akanja ati mwana uyu waku anga ni akaremwo ni guthio na hona tondu meningitis ira amuringa ni nene no nginya gatiga eka damage either maitho ati mage kuona kana maguru mage guthie kana aremwo ni kwaria uguo riu okaga hindi ciothe okaga getirania na ruthingo tondu igua maundu maya aranjira ni mekunguithia riu muthenya mwe ndagitari ucio ni okire ningi akenete akinjira kenai tondu mai maria mwana ararutirwo ri twamatwara rabu ni turamatukania na mithemba mingi ya dawa na turona dawa iyo turatukania dawa nyingi turacikira mara x-ray ekirwo mai-ini mau ma mwana na turona germs icio ni cianji gukua kwi mwana waku ni onerwo dawa ngigikena na giuka gigitherwo mikiha na ikioneka kianji gwikirwo dawa no gatagati kau ri ithe ni okire na ngikiona mwana uria hana indo tu isolation aingira agikimuona akimwira ati kahi gaka ni ndakuohora okuria tukonanira riu ngikiona mwana ucio ni ndatigwo ndiika ngihoya na riria mwana acokire anji gwikirwo dawa ri akianjia kuhona no onerwo dawa ndagitari tura tuikara kuu thikũ 21 tondu meningitis ya kawaida ri andu maikara 14 days no ithu tuikara 21 tondu yake ni iguru muno mwana akianjia kuhona na thikũ 21 tuituika ni tugwicoka na guku kungi no aririkana he ndagitari ro amuonire uria twetereire nigetha riu ningi ahone nigetha akimuthondeke riu hindi ndakihurire baba ngikimwira mwana ri ni anjia kuhona ngiona ni atinia thimu ndendire story icio riu thutha ucio niguo mwana agicokio guku gwi ciana ici ingi na tukiendelea gugicabaiba mweri wathira kironda kiria kiahona ri ndagitari ri agiuka mwana ituka ni agwithithieta aikinjira ri kumugucia ati kweli kumugucia ruriri na riri ageri kumukuhaniriria riu guku iguru no rukeni no kiaramu ona kini kiatukanite na kuri iguru na kuri iguru yani gutiari kini kiari haha kumera magego riu onaga irima na kuri iguru riu niguo thiko ciagikinyire na mwana ituka ni agugithie thieta na mwana agithithieta na akigucio ndagitari ucio na riu iyo ndiari nene surgery to ni acokire guku nathari riu ndagitari akinjira atiriri atingeritana mwana ucio no ahote kuonga thutha wa wiki imwe ahona riu kwa mugucia mwana ndangihotire kuonga gwituka no ukimukamira tu ona iria ni riathirite ndawa maheaga nigetha riume kanini tutukanie na nani rigicoka rigithira biu riu ndagitari uyu agitwira mwana ucio ahona ri ni tukainuka athii kare mucii ari muthondeka go kahora ndangikwa surgery nyingi hamwe ni aguthira hinya ni araita thakame na ni arabreed muno thutha wiki igiri nigetha ahone tuinuke ri niguo ndokire kumuhe iria ria muthenya thaa 8 ngimuhe ri ndamunyita cunga ngitua kumucokia gatanda-ini ri ngigua he kindu ndaigua ndaigua mahindi ma mutwe he undu mahitukana ngigua he undu ndaigua no ndarora mwana ngona mwana e sawa no ndauma na kunje ndeikara ngiririkanaga he undu njigui ngarigwo niki kiu njiguire na ngira mutumia wakwa metikana hau ni iba he undu njiguire ngarigwo riu kindu ta thenya cio tuku ri niguo ndokire ngimuhe iria ngithi kumukomia itamukometi niguo ndonire haha uu ri he undu haraikia ta ari ngoro irahura ngimuhutia ngigua ni irima riho ngithi ndimuhutĩtie ni kumuhutia hao ngigua hothe ni irima rihũire ho
Mwiroreri rũrũ nĩ rũgano itarĩ ndaigua rwa ndanona marũgano maingĩ no rũgano rũrũ nĩ rwa mwanya mũno makĩria na mwana nĩ ũrakĩmuona haha no tũgũthiĩ na mbere tũkĩrethagĩrwo ũrĩa arikabire na ũrĩa akinyĩte haha no for your information reke ngwĩre o tene mwana ũyũ ndarikabĩte no athiaga na mbere na kũrigitwo tũkwĩrwo arigitagwo kĩ hasa na nĩkĩ mandagĩtarĩ mendaga mwana ũyũ agakinya haha nĩgetha ta rĩngĩ akorwo sawa biũ. Wehe hinya mamu ũkĩigua nĩ irima? Ngĩigua mwana mũtwe wothe haha igũrũ ihũire irima na mwana ũcio ngĩmũgĩa ruoto ti rwake rwarĩ rwa kawaida. Ngĩona rĩu ndamenyire he ũndũ njiguire na ngĩmenya ũndũ ũrĩa njiguire ta mahĩndĩ mahĩtũkana ma mũtwe rĩ either nĩguo thĩna ũyũ ndakora. Na kwarĩ mũthenya wa Friday ngĩta naci ũrĩa warĩ kuo ũtukũ ahutia akĩigua akĩnjĩra rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩ no twetereire ndagĩtarĩ Monday tondũ thaa ici gũtirĩ na mandagĩtarĩ magoka Monday nĩmo mangiuga thĩna ũcio. Rĩu hagĩũkire ndagĩtarĩ akĩanjia kũmũthima mũtwe na tape measure amũthima o mũthenya nĩguo ĩtuĩkire ekwo CT scan ya ultrasound ya mũtwe nĩguo ĩtuĩkire mũtwe wake wĩna maĩ atĩ mũtwe wake nĩ wagĩa maĩ gwĩciria ũndũ wa meningitis ĩrĩa nĩ atiga eka damage. Rĩu nĩguo acokire na ndonaga ciana icio cirekĩrwo tũbaibũ tũu ngaigua kĩmako. Rĩu ona wakwa acokire gũgĩkinya o hau ndamakagĩra. Rĩu nĩguo ĩtuĩkire atĩ abatiĩ gũthiĩ theatre ĩkĩrwo gapaipũ ga kũruta maĩ macio karĩa egũtũra nako. Rĩu nĩguo ningĩ ĩtuĩka atĩ atathiĩte rĩ maĩ rĩ no nginya atĩ mathimwo kana mena infection. Ndangĩthire ta mena infection agĩũka ĩkĩrutwo maĩ na silage mũtwe arutwo mathimwo magĩtuĩka mena infection gũgĩtuĩka rĩu ningĩ atĩ no aheirwo ndawa iria ikũmatheria nĩgetha athiĩ theatre. Agĩikara wiki ĩngĩ ng'ima aheagwo ndawa wathimwo mũtwe rĩu ngĩanjia kuona mũtwe nĩ wanjia kũneneha rĩu na nĩ arĩraga mũno. Thutha ũcio nĩguo agĩcokire agĩthiĩ theatre agĩthiĩ agĩkwo operation ĩyo agĩkĩrwo kamũbaibũ kaumĩte mũtwe nginya nda. Ũngĩrora mwena nĩ ũkona ona tuĩka rĩu gaka nĩ ga gatatũ ka mbere ekĩrĩtwo mwena ũyũ rĩu hĩndĩ ĩyo mũnini agĩkĩrwo kamũbaibũ kau agĩgĩũka oka rĩu nĩguo tũikarire wiki ĩmwe thibitarĩ ahona rĩu tũkĩrwo nĩ twaheo rũtha. Hĩndĩ no twĩ kũrĩa insurance room rĩ he madamu wokire warĩ mũnjaruo. Rĩu niĩ by the way gũtirĩ ndionaga andũ maroka rĩu kũnyona rĩu ndaikarĩte kũu andũ anga ona ithe ndagĩũkaga arabu andũ ũkona rĩu ikarĩte handũ anga andũ mamenye rĩu makahana ta manogire. Rĩu niĩ ona arabu natharĩ rĩ nĩ kwahũthagĩrwo pamper niĩ ndiakorwo na mũndũ ũngĩndehera pamper. Rĩu kwĩ ciana ciatetwo kũu nĩ aciari ciarĩ incubator-inĩ rĩu nĩ kwaga gũkinya rĩu ciateo na rĩu ciagũragĩrwo pamper anga nĩ thibitarĩ pamper icio nicio ndaheagwo arabu ndiarĩ nginya kandi ya NHIF ndiarĩ nĩ atĩa. Rĩu he madamu wokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ ahota gũthiĩ off way kumbe ingĩheo rũtha kũringana na ũrĩa arona nĩ ndĩrakĩa mwana ũyũ mũno rĩ akĩnjia kũnjĩra atĩ hata tukiamsha wa mama wengine wewe ukatagi kuamka leo unashinda ukishughulikia mtoto wako na mtoto wako hata ndiye ako na mashida na wale wengine tunashinda tukiwaita hataki kuamka. Fanya hivi akine karatathi nginyitithie karatathi akijira ukikahe rutha itari kuo day off rĩ ugathi room 4 uneane karatathi gaka juu hata hakuna mtu anakuja kukuangalia gitiganjira ũguo no ru karatathi kau rĩ kandĩkĩtwo rĩtwa rĩmwe tu ta rĩa mũndũ nĩ ndakorire ngĩthiĩ ngĩkaiga bagi-inĩ. Rĩu no thutha nĩ twakĩkinya nĩ twaheo rũtha twaheo rũtha rĩ ngĩhũrĩra baba wao ngĩmwĩra nĩ tũheirwo rũtha akĩnjĩra ũrĩinũki mwana ũhana ũguo kũ ũrĩinũki mwana ũhana ũguo kũ ngĩmwĩra no nginya tũinũke tondũ ndagĩtarĩ anjĩra mwana ũcio arĩthiĩ agĩthondekagwo kahora kahora rĩu twambe tũinũke. Akĩhoreria thimũ ahoreria thimũ rĩ ngĩririkana karatathi karĩa ndaheirwo ngĩthiĩ room 4 ngĩkora mũthuri warĩ mũkũrũ ngĩmwĩra nderetwo karatathi gaka ndaheo rũtha ndĩkarehe gũkũ. Rĩu karatathi niĩ ndiamenya rĩtwa nĩ rĩaũ
na ndiahotaga kũrĩthoma rĩarĩ iritũ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũthũngũ ũyũ rĩ, ona tuma nake tũkwaragia ũhoro waku. No ndamenyire rĩarĩ rĩtwa rĩa mũthũngũ. Rĩu nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, baba wa mwana nĩ ũkĩmũhũrĩire thimũ? Ngĩmwĩra ndĩmũhũrĩire na ũrĩa anjĩrire na atinia. Akĩnjĩra coka gĩtanda-inĩ, akĩnjĩra ndĩmũhe namba ya ithe amũhũrĩre. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ aingĩrire. Ngĩmwĩra andũ aku nĩ maheirwo rũtha na mbiru yanyu ĩ igũrũ mũno, nĩ 400 ngama kĩ. Akĩmwĩra ĩka ũguo wetha mbia nini 10,000 ũkĩogire bamĩrĩ yaku, 10,000 nĩ cia kũgũrĩra athuri arĩa marĩrĩirie story yaku, ũhoro waku kĩ cai. Aikio nĩ atugĩra mũthenya fulani, kwarĩ Monday, akĩo nĩ atugĩra Wednesday. Haya, tũgĩkĩrwo mũthuri tũcoke njoke gĩtanda-inĩ, na mũthuri ũcio ũka nginya gĩtanda-inĩ akĩona mwana ũrĩa hana. Rĩu arĩ na ndumo gũkũ, atumirwo nĩ ndagĩtarĩ wa plastic. Icio nĩ itiathirĩte iciĩkĩtwo kĩrĩa mbere. Rĩu akiuga rĩu ndagĩtarĩ mũthuri ũcio atwĩra atĩrĩ Wednesday nĩguo mũgakĩinũka, nĩguo mũthuri akiuga. Ngĩgĩetera Wednesday ĩyo, ndetera Wednesday ngĩcoka kwĩ mũthuri ũrĩa amũhũrĩre arĩa rĩu niĩ ndĩramwĩtigĩra tondũ aranjarĩria no kari ũguo, ngaigua aranjarĩria na ngoro njũru. Ngĩcoka he mũthuri ũrĩa akĩnjĩra reke akĩmũhũrĩra rĩngĩ, akiuga atĩ nĩ agire 10,000. Akĩrwo gĩethe 5, akiuga oka na 5 Friday. Friday yakinya rĩ, akĩhoria thimũ. Rĩu ndoire arĩ mũteja. Mũthuri agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, harĩria mwana waku ndũgũikara thibitarĩ. To mwana ũnona ena ndumo nyingĩ, aikara ha gĩtanda-inĩ na nĩ arutirwo natharĩ. Rĩu menye nĩ arutirwo natharĩ to nĩ aheo rũtha. Rĩu ithuĩ tũranake rĩu gĩtanda-inĩ na nĩ kana rĩu kanini. Akĩnjĩra kana akaikara haha na ici nĩ ironda ti honu rĩ, nĩ akwanji kũgĩra gĩko gũkũ, kagĩe infection, ningĩ kũgĩe maũndũ mangĩ. We harĩria mwana nĩ ngũmũinũkia, ngũkũinũkia nginya kwanyu. Akĩnjĩra mwana wona nderutĩra ndainũkia rĩ, Ngai nĩ ekũmũrathima na akorwo mwana wa kĩrathimo. Tondũ tũtingĩkũiga na mũthuri nĩ akĩhoria thimũ. Rĩu nĩguo ndaumire kĩnjabi. Weroreri ũrakĩigua rũgano rĩu ũgĩkiuma. Rĩu thaa icio ekĩtwo surgery 2? Ekĩtwo 3. Ekĩtwo 3? To nĩ ekirwo rĩa gũthiĩ ICU, nĩ agucio ĩno eko nĩ plastic ya kugucio gũkũ, alafu nĩ acoka athiĩ ĩkĩrwo mũbaibũ ũyũ wathiĩ nginya nda. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo twakĩinũkia. Thaa icio kana mĩeri 3 tũikarire kĩnjabi mĩeri 3 tũtarĩ twainũka. Haya, mauma rĩ, rĩu nĩ mauma thibitarĩ. Mũthuri nĩ akuoya thimũ rĩngĩ? Ndoire mũndũ rĩu ndahũrĩire akĩoya rĩ, tondũ ndonire ndingĩinũka gwitũ, ngũinũka kwao tondũ no kũ ciana icio ingĩ ciakwa ikĩrĩ na no kũ indo maũndũ makwa makĩrĩ. Rĩu ndoire, rĩu mũndũ woire nĩ mami wao, ngĩkĩmwĩra twĩ njĩra tũgĩgĩthiĩ. Na rĩu ena mami wao marĩ o mwena ũmwe. Rĩu nĩguo ndakĩinũkirio nĩ mũthuri ũcio nginya kwao. Twakinya tutiakorire mũthuri, twakorire mami wao. Mũthuri akĩnginyia rĩ, nĩ gũikaranga hau akĩarangi hau hanini na mami wao. Na ciana ciakwa itiandirikanaga, ta kairĩtu karĩa gacoketwo nĩo gatiandirikanaga ona gatiamenyaga. Nĩguo mũthuri acokire agĩgĩthiĩ. Rĩu agĩthiĩ ũtukũ ũcio gũgĩtuka tũgĩkĩrara. Ithuĩ rĩu twakĩte nyũmba itũ nja kwa nyina, tũtiarĩ hanene nakuo. Twakoma rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, mũthuri akĩoya, ngĩona nĩ anji gũpaki indo ciake, akĩoya nguo ciake, kila kĩndũ gĩake, agĩikũrũka kwa mami wao. Ngĩmũũria nĩkĩ gĩatũma athiĩ, akĩnjĩra atĩ mwana ũcio nĩ ararĩra mũno ũtukũ, rĩu kumbe ndangĩhota gũikara kũu. Agĩgĩthiĩ agĩgĩtũtiga. Rĩu hau ningĩ ngĩanji gũthĩnĩka tondũ ndirĩ wĩra, ndĩna mwana mũnini. Mwana ũyũ by the way rĩu ngiuma kĩnjabi ndirĩ iria niĩ ndarĩ narĩo. Rĩu aheagwo nani, rĩu ona ndainũka ndirĩ na mũndũ wa kũngũrĩra nani. Rĩu kumania hĩndĩ ĩyo rĩu nake mwanake nĩ aikũrũka kwao, nĩ ndaimwo nginya iria rĩa ng'ombe. Rĩu ndanjire kũrugagĩra mwana wakwa mũtu wa cũrũ ũtarĩ kĩndũ, ngĩanjire kũmũheaga guo. Rĩu ndathiaga mũgũnda na nginya ciana icio ingĩ tũgagĩetherera okorwo nĩ waru, nyeni, tũgoka tũkaruga ũguo. Tũgĩcabaiba nginya mwana ekinyia mĩeri, rĩu tũikaria mweri mũgima, mwana ekinyia mĩeri 4. Thutha wa mĩeri 4 nĩtwacokaga, ndacokagia mwana nĩgetha rĩu onoka nĩ ĩkwo surgery ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu ningĩ gũkĩgĩa nĩho kwagĩrĩire rĩu ningĩ ngucanio ingĩ.
ngĩamba ngĩheo 600 nĩcio twarĩhaga bĩa gũthiĩ na gũcoka na nĩ twarutaga bairo nĩgetha ndagĩtarĩ akuonehe mbia iria twarĩhaga nĩgetha bairo yume icio ndaheire. Ngĩhũrĩra mami ndarĩ na gathimũ ndahetwo nĩ sister yakwa Kamũri Kamwizi, ngĩhũrĩra mami ngĩkĩmwĩra ũrĩa kũrĩ, no rĩu mami no akĩmenyaga marĩa ndĩragerera, akĩhũrĩra baba akĩnjikĩria mbia cia gũthiĩ kũruta bairo. Niĩ ndakinya thibitarĩ rĩu ndathiaga atĩ admitwo mwana nĩ egũthondekwo o ũrĩa agĩthondekirwo surgery icio ingĩ tũhũ. Rĩu rĩ mũthuri akĩnjĩra ngĩgĩthiĩ ndakĩheire ona kĩtigo ciringi icio 600. Ndakinya Kĩnjabi rĩ ndagĩtarĩ ngĩmũkora akĩnjĩra ũrĩa rĩu plastic surgeon agĩkĩona mwana, akĩnjĩra mwana rĩu nginya gũkũ maitho marĩ kũraihu ona matiikarĩte ũguo maikarĩte ta mararora na igũrũ nĩ ũndũ wa growth ĩno yarĩ haha. Ona mwana akĩnjĩra ũrĩa ekũmũthondeka atĩ nĩ ekũmũruta nginya mahĩndĩ marĩ gũkũ rĩu agĩkĩnjĩra ũrĩa othe ekũmũthondekania. Agĩkĩneira iratathi akĩnjĩra enda pale kwa ka ofici kangĩ wĩigue mbia iria megũkwĩra. Niĩ ndathiĩ ofici ĩyo rĩ makĩnjĩra atĩ surgery ĩrabatara ndĩhe deposit ya 200,000 na hĩndĩ ĩyo ngũthiĩte nginya na mbagi. Rĩu niĩ ngĩigua kĩeha kĩanyita, no rĩu kĩeha kĩrĩa kĩanyitirwo ti kĩa mbia, ndambire kũnyitwo nĩ kĩeha kĩa ndeto icio ndagĩtarĩ andarĩria tondũ aragĩtarĩ atekũhitha atĩ tũkũmũruta mahĩndĩ maya kĩ. Rĩu ngĩamba ngĩtara ũcio mwana nĩ egũcabaiba na surgery nĩ ekũhotana nayo. Ngĩkĩhũra rĩu no horire baba wao ngĩhũra ngĩkĩmera nĩ nginyire Kĩnjabi na ndagĩtarĩ auga atĩ deposit ĩrendwo ya 200,000 agĩtinia thimũ na nĩ ndakĩmũhũrĩire. Rĩu kuma hau ĩtingĩanji kũmenya ũrĩa ngũkĩinũka. Ndakinya harĩa rũgongo Gĩciengo rĩ bara ĩrĩa rĩu ya gũthiĩ Naikuru rĩ nĩ kwauraga. Ndarũgamire hau mũno tondũ ndiurithĩri mwana ngĩeterera ngari cia gũkĩinũka, kumbe ndatukatukĩrĩirwo. Ngĩkinya rĩu ngĩkĩona ngari na ngĩthiĩ na ngĩkinya engineer, twaikaraga engineer na ngobu. Rĩrĩa ndonire ngari kuga ndakinya engineer ngĩoya nduthi rĩu ya kũnyinũkia. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twakoretwo hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩkaheo mwana ũhe handũ twakaga rĩu twakaga kũraihu na kwa nyina, rĩu nĩ gwakĩrĩkĩte na tũgagĩthama kũrĩ ona ngucanio ici cia mwana tondũ ona hĩndĩ ĩno ndauma Kĩnjabi mwana nina mĩeri 3 athondeketwo ũguo, ndauma Kĩnjabi ndainũka rĩ andũ itũra nĩ maugire nĩ megũka kuona mwana atumia tondũ rĩngĩ angĩ matinakĩhota gũka thibitarĩ. Akĩnjĩra atĩ mwana ũcio ndikamũruta na thĩiniĩ. Ngĩmũria andũ megũka ndĩmere mwana ekũ, ndagĩtarĩ auge mwana ũcio ndakonagwo. Ngĩigua rĩu ũcio nĩ ũndũ ingĩhota kwĩra andũ, kwĩ ndagĩtarĩ ũngiuga mwana ndakonwo. Rĩu ndaikaraga ona stress ciakwa tondũ mwana ũcio angĩikarire hau mũndũ oke na kuume na kuo akore mwana ũcio hau amuone nĩ thĩna. Na twagĩkoretwo twagĩthama na rĩu haha mwana atuĩka ndegũthondekwo njethe 200,000 ndainũka rĩ ngĩkĩoya nduthi rĩu ndakinya engineer ngĩoya nduthi yao kĩnyinũkia. Twakinya gate-inĩ ngĩringaringa kwarĩ kĩndũ ta 1:30 na nĩ kwauraga makĩrega kũhingũrĩra gate. Rĩu nduthi ĩkĩhũra honi makĩrega kũhingũrĩra, nduthi ĩgĩgĩcoka. No nĩ ndĩramona gũkũ nja he indo maroya, rĩu he indo maroya gũkũ nja, rĩu ena ciana ici ingĩ ciakwa no nĩ aranjigua no nĩ arega kũhingũrĩra. Rĩu ndethinĩkĩrĩirie handũ ngĩingĩra, ndaingĩra akĩanjia bunjo. Ngĩkora wa mbere ndananjigĩra iria rĩa mwana tondũ mwana ndangĩakĩheirwo kĩndũ kĩngĩ arĩ o mũnini. Agĩkĩnjĩra na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ agĩraga iria kwa nyina nĩ aheagwo. Agĩkĩnjĩra atĩ ndinamwĩra nĩ ndĩrainũka. Ngĩmwĩra ndikwĩrire ndetio 200,000 na wagĩtinia thimũ. Agĩkĩanjĩrĩria rĩu kuma hau bunjo akĩnjigua atĩ ndatukĩrwo atĩ ti Kĩnjabi nyuma. Ngĩruta marũa marĩa ngĩandĩkĩirwo mbia iria 200,000 ngĩmena maya ti marũa nginya ma Kĩnjabi, nĩkũ ingĩthiĩ na mwana ũyũ nginya mũrwaru. Akĩruta bunjo ndagĩka icio akĩhũrĩra mami wao akiuga atĩ atĩ ndĩramũtigĩra ciana nyinũka getha iria ngwenda, rĩu ciana ici ingĩ nene. Makĩnjĩtĩra taxi ũtukũ, kwĩrwo nĩ kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ kũgĩire ngucanio. Akĩnjĩtĩra thimũ akoretwo angũrĩra akĩndunya to karĩa kangĩ gathimũ nĩ gathumbũra nĩ angũrĩire ĩngĩ nĩ akoretwo na kawĩra. Akĩndunya na akĩruta raini akĩnjikĩria raini hau. Rĩu gũkĩgĩa ngucanio tondũ niĩ ndĩrarega kuma thiĩ, ngĩtĩrwo taxi gwĩtĩka no nginya nyinũke. Nĩguo ndagĩkĩrĩirwo ciana ciakwa hau na nguo igĩikio hau nĩ mami wao na sister yake na mũthuri, gwĩtĩka no nginya nyinũke.
Rĩu rĩu ndagĩkĩingĩra ngari nao mami agakĩingĩra na mwarĩ wa nyina na ithe rĩu waya. Na tata wao waregire kũingĩra akiuga we ndegũthiĩ. Anga ũcio ndakenire nĩ gĩko kĩu. Rĩu maragũtwara kũ? Nĩ kwanyu okay, maraingĩra ngari magacokie kwanyu? Majokie gwitũ. Rĩu twakinya mũciĩ rĩu ndahũrire mami twĩ njĩra ndiarĩ thimũ ya kũmũhũrĩra. Twakinya mũciĩ rĩ nĩ kũringaringa gate mami akiuma. Mami rĩrĩa anyonire ũtukũ ũrĩa akĩmaka mũno na mwana akĩnjũria karĩ kĩĩ gĩekĩka. Rĩu nao aya nĩ maingĩra akĩmoria karĩ kĩĩ gĩekĩka. Akiuga ũrĩa mahia marĩa ahĩtĩtie nĩ tũgoka gũkwĩra rũciũ. Haya o hĩndĩ ĩyo mũthuri ta indo arakĩruta akĩingĩra nginya gwitũ. Na niĩ rĩ mami rĩ akĩnjũria karĩ kĩĩ tondũ nĩ maguo ũhoro wa rũciũ. Mami akĩnjũria karĩ kĩĩ weka ngĩmwĩra nĩ mami hatirĩ ũndũ njĩkĩte. Maũndũ maya mothe maroka no igũrũ mwana ũyũ rĩu ndingĩnyitĩte mwana. Akĩnjũria mwana akĩoya mwana akĩnjĩra mwana ndarĩ na thĩna mũrehe. Rĩu acio ndagĩka magĩgĩcoka. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici ũguo tũrĩ matirĩ moka kuga mahĩtia marĩa ndahĩtĩtie mau maugire nĩ magoka kuga rũciũ. Matiacokire na thutha rĩngĩ. Rĩu ithe agĩgĩthiĩ na akĩhikania akĩgĩa na bamĩrĩ ĩngĩ. Rĩu mwana wakwa ngĩtigwo nake thondekithagia tũgeka harambĩ gwitũ ngamũthondekithia ũguo maũndũ maingĩ ũguo. Rĩu nginya twakinya handũ ũkona ona harambĩ icio ũreka rĩ nĩ ta andũ nĩ maranoga tondũ nĩwona wamũtwara ekwo surgery ĩngĩ igatuĩka itinarĩka. Wona ekwo surgery itinarĩka. Rĩu nginya ngĩkinya handũ ngĩrigwo ũrĩa ngwĩka. So far surgery iria ekĩtwo ciothe nĩ cigana? Nĩ 11. Nĩ 11. Nĩ ĩmwe arekirwo Januari ya mwaka ũyũ. Na the same ndagĩtarĩ kana? Nĩko plastic surgery tondũ ta rĩu kanua rĩu na kwendia kwĩra gũtiarĩ kĩndũ. Rĩu ndagĩtarĩ ũcio nĩ athire ningĩ akĩgeria kũmũhinga na gũkũ thĩiniĩ. Surgery ningĩ yarĩ o nene mũno tondũ no kwagayanĩtio na ndigi ciihũrĩte no gũkũ igũrũ surgery ĩngĩ. Na rĩu ningĩ haha rĩ rĩu na hĩndĩ surgery ĩno ndaingatĩrwo ĩno ekwendaga ekwo ena mĩeri ĩna rĩ no athondekirwo tondũ twekire ningĩ harambĩ. Ndagĩtarĩ ũka akĩmũruta ihĩndĩ rĩrĩ akĩrĩ kũmũruta ihĩndĩ rĩrĩ haha na rĩo rĩmũgiaga ona thaici no rĩmũgiaga. Agĩkuhakuhanĩrĩria ningĩ maniũrũ. Ningĩ ũrĩa arakũra maniũrũ marĩa no marathiĩ ningĩ mageka atĩa makanji gũtigana. Agĩcoka thutha ũcio ningĩ akĩmĩka surgery ĩngĩ ya kanua yarĩ nene mũno. Gũikaikara ningĩ akĩmwĩta agĩcoka rĩngĩ akĩmũthondeka o haha rĩngĩ. Na gũkũ kanua rĩ gwĩtuĩka kũrĩa ningĩ ahingĩte rĩ anyua kĩndũ rĩ kwĩ marima matigarire. Ningĩ mau makĩhingwo rita rĩngĩ. Arabu ũcio nĩ plastic surgeon ũramwĩka surgery icio. Na guo 2016 rĩ mwana wakwa akĩanjia kũrĩagwo nĩ mũtwe. Agĩikara kanjĩra kichwa. Niĩ mwana agĩkinya handũ akĩrwara biũ na akĩanjia kũrĩagwo nĩ mũtwe biũ na hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩaka 5 akĩrwara. Arwara akĩremwo nginya nĩ gũkĩraga harĩa arĩ. No nĩ mwana ũrathiĩ na mĩaka 5. Ngĩthiĩ Kĩnjambi ndathiĩ mwanake ũrĩa ndakorire akĩanjia kũnjũria kwa nini saa hii aumwi tondũ arĩagwo agacoka ũkona rĩngĩ ndaraturwo. Rĩu ekinya handũ nginya akĩremwo nĩ gũthiĩ akĩnjĩra nyinyi Burundi arĩ o rĩngĩ nĩ ũkamũrehe ekwo CT scan ya mũtwe. Rĩu nĩguo mwana agĩthire akĩrwara biũ kũrĩo nĩ mũtwe ngĩmũcokia makĩnjĩtia deposit ĩrĩa manjĩtirie. Ningĩ ngĩhũra mũciĩ gwitũ nĩ kũhang'a na mwana ekwo CT scan na 9,500. Rĩu CT scan yekwo ĩtuĩka ndikũinũka na nĩ mwa ndingĩinũkire nĩgetha tondũ nĩ gwatuka rĩu ndethaga mbia na thimũ. Rĩu nĩ gwatuka ekagwo CT scan ĩyo ũtukũ ĩtuĩka ndagĩtarĩ ũngĩmĩthoma rĩ nĩ rũciũ rĩu njethe niĩ gwa kũrara. Rĩu ndathire ngĩona mũtumia ũngĩ nake warehete mũrwaru tũgĩthiĩ tũgĩkomboranĩra nyũmba hau nja tũrare. Rĩu mwana ũtukũ ũcio akĩrara agĩtahĩka agakũra maitho akarĩo nĩ mũtwe. Nginya mũtumia ũcio akĩndutĩra ndawa ingĩ akĩnjĩra atĩ nĩ ciake cia ruo ndĩmũhe niĩ ona nginya ngĩmũhe. Rĩu mũtumia ũcio na gũtahĩka atahĩkaga indo ciothe ikaihũra. Rĩu mũtumia ũcio agĩũkĩra rũcinĩ agĩthiĩ. Rĩu gũtigwo niĩ nĩ kũhũra ndĩrageria kũhũra nginya cuka na ndroma tondũ ndiĩ nginya kĩndũ gĩa kũmũkua kũmũkinyia thibitarĩ na ndĩmũkuĩte ndenda nginya gũtubio nĩ ũrĩa mũtwe ũmũrĩire. Ndagĩthĩnĩkire na ngĩthiĩ ngĩcoka thibitarĩ. Ndacoka thibitarĩ ngĩkinya tondũ ta thaa 2 rũcinĩ rĩ ngĩkora rĩu andũ arĩa makinyire rĩ marutĩte fairo nĩ nyingĩ biũ.
na mwana wakwa nĩ mũrwaru. Fairo yakwa ndĩramĩona ndamĩruta, ndĩramĩona nĩyo ĩthĩ. Fairo yakwa iganaga yarĩ ndungu gũkĩra rĩu ici ingĩ. Nĩ maũndũ marĩa mwana agerereire. Rĩu yakoragwo ĩ nene mũno ndamĩmenyaga. Rĩu mwana aratahĩka na acio magoka makamũruta manyamũ mau, ngacoka harĩa nja ngakoma tondũ atindaga gwakomete. Rĩu nĩguo njikarĩte kĩndũ ta thaa thita-inĩ ndĩ o raini-inĩ nĩguo ndagĩtarĩ ũmwe okire arĩa anga Mũnaijeria agĩũka akĩnegena mwanake akiuga atĩ hena mwana mũrwaru mũno na mũtiramũcugurĩkĩra Ngai, mũracugurĩkĩra andũ a kiriniki. Rĩu anga aingĩ nĩ kiriniki magĩcokete. Rĩu niĩ ndiramenya nĩ mwana ũrĩkũ arauga. Rĩu nĩguo ndonire oya Fairo ihenya akĩoya Fairo yakwa agĩkiuga Bidan Mwangi, ngĩkĩũkĩra akiuga mwana ũyũ nĩ mũrwaru mũno. Kumbe nĩ athomire mbica ĩrĩa rĩu ĩrahũrirwo hwaĩ, akiuga atĩ mwana ũyũ ena atĩ maĩ-rĩ, yani mũbaibũ ũrĩa ekĩrirwo ekana-rĩ ũtuĩkangĩte. Rĩu maĩ marĩa mabatiĩ kuma mathiĩ nda nĩgetha mathugume-rĩ maihũrĩte mũtwe. Na rĩu mahĩndĩ make tondũ ndaciarĩtwo na mũtwe mũnene-rĩ makoragwo macokanĩte. Ndona mũtwe wake ũhana, rĩu maĩ matindĩkĩte magatindĩka brain, nĩkĩo nginya nĩ aremirwo nĩ gũthiaga. Rĩu atĩ pressure ĩ mũtwe nĩ nene. Rĩu nĩguo ndoirwo akĩnjĩrire ndĩmũbuate ihenya ndagĩtarĩ ũcio. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩramũbuata mwana arathiĩ o agĩtahĩkaga. Andũ a NHIF makĩanjia kũnjũria ndeto kana ndĩna NHIF. Ndagĩtarĩ akĩmera amba mũtigane na ndeto cia NHIF. Rĩu nĩguo ndathire mwana agĩtwarwo ũrĩrĩ-inĩ. Ndagĩka icio ndagĩtarĩ ũngĩ agĩũka na cindano, ngĩrwo cindano ĩyo gũthecwo-rĩ egũkoma nginya rũcinĩ agĩthiĩ thieta. Rĩu nĩguo agĩthecirwo cindano ĩyo, ngĩrwo okorwo hena kĩndũ ũngĩmũhe-rĩ ũmũringĩrĩrie tondũ akomaga okĩra o rũciũ. Rĩu agũkoma mathaa maingĩ tondũ nĩ ta thaa 9, nĩ ta kĩndũ thaa 7 egũkoma nginya rũciũ. Rĩu agĩthecwo cindano na ningĩ ngĩgeria kũmũhe kĩndũ, ngĩmwethera cũrũ ngĩgeria kũmũhe ona akĩũtahĩka agĩcoka rĩu agĩkoma. Rĩu mũthenya ũngĩ nĩguo ekirwo surgery ĩyo, rĩu acio nĩ ndagĩtarĩ angĩ a neuro agĩkĩrwo mũbaibũ wĩ mwena ũyũ. Rĩu ũcio nĩguo ekĩrirwo mũnene. Ona hĩndĩ ĩyo gĩkĩrwo kĩronda gĩkĩ ningĩ gĩtiahonete tondũ ndagĩtarĩ wa plastic akĩmwĩka surgery amũkunũragĩra haha akaingĩra na thĩiniĩ. Rĩu ona hatihonete biũ, rĩu nĩho nake okire agĩkĩra ningĩ mũbaibũ agĩkĩruta gaka karĩ ekĩrĩtwo ekana gatuĩkangĩte, ona kũmwe gatiaumire. No rĩu ndagĩtarĩ akĩnjĩra hatingĩmũ affect ũndũ. Rĩu yarĩ o surgery ĩngĩ, rĩu yarĩ ya 2016. Rĩu surgery ya mũico arekirwo nĩ gũka nĩ January, February. Thutha ũcio ningĩ nĩekĩtwo surgery ingĩ rĩu iria surgery nene mũno. 2018-rĩ nĩekirwo surgery. Ndagĩtarĩ agĩmũpunguza mahĩndĩ maya rĩu mothe ũthiũ, anjoreire handũ akĩnyonia mahĩndĩ ma ũthiũ-rĩ makorwo yani ihĩndĩ rĩ kando nĩ harĩa rĩu makorwo matikorwo manyitanĩte biũ. Akĩnjĩra ihĩndĩ-rĩ nĩarĩ rĩu anjĩragĩra mwana ya ICU. Mwana aingĩrire thieta rũcinĩ thaa 2 akiuma thaa 6 cia ũtukũ. Mwana wakwa nowe warĩ thieta. Arĩa angĩ othe mauma thieta nĩmarĩkĩirio, rĩu niĩ ndĩ o thieta njetereire. Mwana aumire thaa 6 ateng'eretio ICU. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu ohanĩtio mũtwe wothe atigĩtio haha maitho-inĩ. Rĩu mũthenya ũngĩ ndagĩtarĩ nĩagĩũkire akĩnjĩra ũrĩa aramwĩkire na agĩkĩnjĩra tũmũhoere tondũ surgery nĩ nditũ mũno, na agĩkĩnyonia mahĩndĩ mau mothe atĩ aramapunguzire aracoka aramoha na waya. Gũkũ guothe ona ũngĩamũhutirie hĩndĩ ĩyo ahona nĩ waya ciihũrĩte nĩndaciguaga. Ĩyo yarĩ surgery amwĩkire 2018 na niĩ hĩndĩ ĩyo ndonete mwana ũcio mũhote tondũ nginya akiuma thieta nĩgetha arehwo ICU twerirwo, ndonire andũ arĩa marĩ kũu na ciana ingĩ. Rĩu 2016-rĩ nĩguo ndakorire gwakwa ICU ya ciana. Rĩu hĩndĩ ĩyo ekwo surgery wa 2018-rĩ aingĩrio rĩ andũ othe makĩrwo maume. Rĩu ngĩona macini cianjia gũkonectwo, rĩu ndagĩtarĩ marateng'era, ngĩigua ningĩ ndathira hinya na kwarĩ ũtukũ biũ ta thaa 7-inĩ. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩikara ngĩona nĩ akonectwo macini, kumbe nĩ heho ahuririe. Rĩu arekĩrwo macini itiraruta wĩra, ahehete kũheha. Rĩu ngĩona nĩ areherwo macini ĩngĩ ĩna ũrugarĩ igũrũ rĩake, ngĩona macini cingĩ nĩ cianjia kũruta wĩra. Rĩu andũ makĩrwo tũkĩingĩra. Twaingĩra ngĩona mwana wakwa no gũkira tu akirĩte, hatirĩ ũndũ areka, ndangĩnyagunyia. Mũthenya ũngĩ ndagĩtarĩ ũcio mũthondekaga nĩguo okire akiuga atĩ gĩtambaya gĩkĩ mwana ũhetwo haha-rĩ anga mwana ũmwe nĩkĩmũhihinyĩte ritho mũno. Rĩu ndagĩtarĩ akiuga ũru nake akĩhana ta arenda kũmweheria gĩtambaya kĩrĩkũ.
Rĩu akuga akĩenda kũmũherithia ta mbegũ ndonio mwana enyegunyie tarenda kũrĩrarĩra. Ngĩigua mwĩhoko nĩ wacoka. Ngiuga rĩu ndagĩtarĩ gweka ndaramenya he ũndũ eka mũnene mũno tondũ na mwana ũcio tatarĩ ho. Rĩrĩa ndagĩtarĩ kĩo ngĩona mwana enyegunyie ngiuga mwana wakwa nĩ Ngai e muoyo. Rĩu ndagĩtarĩ agĩgĩthiĩ rĩu akĩnjĩra endelea na kumuombea hiyo surgery sio kitu rahisi. Akĩkĩnja surgery icio na andũ aingĩ mekwo rĩ tingĩ macitoboraga. Ngĩgĩikara mwana wakwa agĩkĩhona no rĩu akĩrĩ na thĩna mũingĩ tondũ anji kwĩigua nja igũtahĩka rĩu thakame anga thakame yothe yathiaga nda na akiuma hau ndahota nginya gũthiĩ. Oyagwo mũtwe akauga mbu kua ICU tondũ mũtwe wothe rĩu nĩ mahĩndĩ nĩ mekwo atĩ. Oyagwo akauga mbu nĩ ruo. Rĩu na akiuma hau ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndĩmũrute ningĩ kwanji gũthiaga. Rĩu surgery nĩ yamũikarĩire mũno kũndũ nginya njiri kwanji kwĩteithĩria thaa ingĩ agĩkĩhona. Ahona ningĩ 2019 he surgery ekirwo ya kanua. Ningĩ 2023 January aracoka ningĩ theater oyo ya plastic. Rĩu nĩ acoka rĩ na waingĩrire thaa 2 cia rũcinĩ akiuma thaa 9 cia ũtukũ gũikia mũthenya ũyũ ũngĩ. Ĩyo nĩyo rĩngĩ surgery yarĩ nene mũno. Tondũ ningĩ ndagĩtarĩ athire akĩruta wa iria ciothe mahĩndĩ marĩa agĩcoka akĩmwĩkĩra cuma ĩngĩ na gũkũ agĩcoka ũngĩmũrora mwĩrĩ akaihũire irema. Haha akĩmũruta ihĩndĩ kũgũrũ haha ũũ na haha akĩmũruta mbaru ĩmwe cithondeke iniũrũ rĩrĩ ũramuona narĩo. Iniũrũ nĩ gũthondekwo rĩa thondekirwo ningĩ nĩ ndagĩtarĩ ũcio arutirwo mahĩndĩ macio mwĩrĩ. Rĩu hau aikarire ningĩ theater mathaa anga 16-17 thaa 9 nĩguo arehagwo ICU mamũhiũhĩtie. Rĩu arehwo ngĩkĩmuona ũrĩa ahana. Rĩu ningĩ nĩ ekĩrwo rĩu okire ningĩ atahana ũrĩa arahanaga tondũ rĩu ndaramũmenyerete ningĩ nĩ ekĩrwo iniũrũ. No ndagĩtarĩ nĩakĩnjĩte atĩ nitamtoa mbavu moja na ni uchungu sana. Rĩu atĩ rĩu na haha ũũ gũkũ akorwo na irema nyingĩ mũno tondũ rĩu he hĩndĩ ningĩ ekwo surgery he mũbaibũ warutagĩra thakame haha ũkarigwo ũraruta thakame atĩ ekwo surgery mũtwe. Gũkũ mwĩrĩ akorwo na irema nyingĩ na ici agĩkĩrĩtwo mũbaibũ tondũ cikoragwo inyitĩirwo gũkũ nda-inĩ. Rĩu surgery ĩyo ningĩ rĩ no mbia yabataranagia ĩyo no yarĩ ya 415. Rĩu ningĩ no kwanjia ũkarigwo ũgwĩka atĩa nĩ gũcangithia nĩ kweri kwĩra andũ. Rĩu mwana wakwa rĩrĩa nĩ agĩikarire ICU nginya akĩhona. Surgery nyingĩ ciake athia ICU nginya akĩhona. Rĩu rĩrĩa ahonire rĩ wadiĩ kana ũguo ni mbica icio nĩ tũkũmekĩrĩra hau. Rĩu rĩrĩa ahonire rĩ ahona ICU akorwo imbĩte ũthiũ ona ndangĩona kĩndũ. Rĩu ona atarĩ toro ndũngĩmenya kana ndarĩ toro tondũ maitho makwa maimbĩte ndangĩona. Rĩu ritho rĩmwe rĩo ndonire nĩronera kwa umbali rahingũka hani ngĩmũne thimũ. Nĩendete he tuindo eroragĩra thimũ-inĩ ngĩmũnega thimũ ngĩmũtigĩra hau ndĩthambe njũke. Ndoka kumbe mwana thimũ yahora gĩcicio nĩ kũira kĩiraga mũndũ akeyona. Mwana nĩeyonire ũrĩa ahana akĩnjĩra mimi sitaki kukaa hivi. Akĩnjĩra atĩ ũrĩa ararĩ mbere nĩguo arenda yakorwo. Rĩu ningĩ ngĩgĩa stress ingĩ akĩnjĩra atĩ mapua hata sitaki tondũ ndagĩtarĩ amwĩrĩte kũmũthondeka wega. Rĩu na nake ndagĩtarĩ aciragia amũthondeka iniũrũ rĩu rĩgũikara wega. Rĩu rĩ mwana agĩkĩhona ahona na twainũka na twacoka kiriniki rĩ rĩu nĩguo ndagĩtarĩ etũrire atũrenderea. Ndagĩtarĩ akĩona iniũrũ rĩu ũrĩa rĩhana na akĩnjĩra iniũrũ itinaikara wega kumbe nĩ arabatara gũthondekwo. Na thutha ũcio mathĩna magĩire tondũ nĩaremirwo nĩ kũhihia mũno. Twĩ kũu thibitarĩ ndahihagia akĩgiĩka nginya agĩtwarwo ningĩ kwa andũ a ENT akĩanjia gũikagio maĩ na syringe na kũu gũthambio. Ngĩthĩnĩkĩra thibitarĩ mũno ningĩ tondũ ndiakomaga tondũ atua ũcũnga akaremwo nĩ kũhihia. Rĩu nĩguo ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩ cuma ĩrĩa aramwĩkĩrire na kũu rĩ nĩ ĩrarekiri harĩa ĩrĩ kumbe ĩrabatara kũrutwo tondũ nginya thaa ici akoma ũtukũ ang'orotaga na hinya tondũ gũforce kũhihia. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra cuma ĩyo nĩ ĩraikarire ũru kumbe nĩ ĩrabatara kũrutwo na iniũrũ rĩu nĩ ĩrabatara gũthondekwo wega na he mahĩndĩ arabatara kũmapunguza na njũĩ ĩno ya igũrũ rĩnyitĩrĩirwo na cuma. Ona hĩndĩ ĩyo ningĩ tũkĩinũka rĩ rĩu ndangĩrĩa ũrĩa ararĩaga nĩ ũndũ no kũu igũrũ gũtiarĩ na hinya wa kũinainaga. Rĩu akorwo na tũmaũndũ tũingĩ. Koguo thaa ici abatiĩ ningĩ athiĩ
eko atia apunguzwo mahĩndĩ arafu he njũĩ no igũrũ tondũ nĩ ikarĩte ũru ndahotaga rĩu kũrĩa rĩrua rĩa indo soft he indo ndandĩkĩirwo nĩ ngũkuoni marũa macio arafu cuma ĩrĩa ĩrutwo ningĩ ĩigwo wega nĩgetha ĩnyitĩrĩre njũĩ ĩno ikare wega na cuma ĩyo rĩu hĩndĩ ĩyo agĩthondekwo rĩ maniũrũ maya rĩ tondũ nĩ magũire makĩmũhinga rĩ he ũndũ megũthondekwo nĩgetha ahote kũhihagia wega arafu ningĩ hĩndĩ 2020 tũkĩingĩra 2020 nĩ ngũkuoni marũa macio rĩ nĩguo ndanjiri thiĩte mũciĩ gwitũ rĩ ndaumĩte Kijabi mwana wakwa nĩ anjiri kũgĩa thĩna maitho ekwa surgery ya 2018 rĩ ngĩanji kuona area rĩu ekĩrĩtwo waya ohetwo na waya maitho make makĩanji kũgiĩkaga ũkona he kĩndũ kĩroka gĩkamahumbĩra ngiuga reke ndĩmũcokie Kijabi tondũ nĩ arekĩtwo surgery thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa maitho amuonie anjĩre nĩkĩ ndathiĩ ndagĩtarĩ wa maitho na nĩ amũmenyire akĩnyũmĩrĩria na akĩnjĩra mwana ũyũ nĩ ndĩmũĩ mwana ũyũ ararĩ thieta na hĩndĩ ĩyo arĩ thieta rĩ ndarĩ ho atĩ nĩ ũndũ wa nerves cia maitho akĩnjĩra nĩ ndanyitĩrĩire nerves cia maitho ũrona kunũranagio ũũ akĩnjĩra ndarĩ ho nĩgetha anyitĩrĩre nerves ciake cia maitho na akĩnjĩra surgery ĩno mwana ũyũ ekirwo rĩ ti andũ aingĩ mekagwo magatobora kumbe cokeri ngainga tondũ mwana waku arĩ oho rĩu hĩndĩ ĩyo ndauma na kũu rĩ ngiuga atĩ reke ngere mũciĩ ngagĩithie mami ndathiĩ rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngomete gĩtĩ-inĩ ũrĩa ũkoragwo kwanyu ũkomete tu nake mwana ũyũ wakwa rĩ akomete gĩtĩ-inĩ kĩngĩ na ũguo niĩ ngĩigua ndĩ toro ta ndathitũka ũrĩa ũngĩthitũka ũkĩre niĩ gũkĩra ndakorire mwana ũyũ aikarĩte thĩ no nĩ ũkomete ang'ang'atharĩte akũrĩte maitho akarora igũrũ nĩ ta gũkua arakua niĩ ngiuga mbu mami agĩũka akĩmuoya nĩkĩ tũtiramenya nĩkĩ eka rĩu niĩ ngĩanji kũrĩra nĩ gũtwarwo thibitarĩ tũtakinyĩte atĩ nĩ process ya kũmũtwara thibitarĩ rĩ tũkĩona mwana nĩ anji gũcoka nomo niĩ ndionete ũndũ ta ũcio mũtũrĩre-inĩ wakwa niĩ ningĩ mwana ikaikara kĩũndũ kĩrĩa gĩkamũkora ngĩmũcokia Kijabi nĩguo atuĩkire nĩ conversion nĩ agĩa na anji kũnyitagwo nĩ conversion rĩu kuma hĩndĩ ĩyo conversion cikĩanji gũkaga akĩanji kũgũaga rĩu ningĩ mũtũrĩre ũkĩritũha agĩtuĩka ningĩ no nginya aheo ndawa cia conversion tondũ rĩrĩa conversion conversion ũguo nĩ meciria marathũka kumbe ndangĩtigwo atĩa ngĩandĩkĩrwo ndawa cia conversion arabu ningĩ gwĩtuĩka rĩu tondũ nĩ anjĩti kwĩmenaga hĩndĩ ĩno mask cioka kwagĩa covid rĩ ndarutaga mask ona ngũbia ndararutaga ona theci nĩ aregaga kũmĩruta ndaikaraga atarĩ ngũbia ndakonwo na mask rĩu atũrana ona thithina ndangĩmĩruta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩ ndathiĩ cukuru nĩ ndaremetwo nĩ kũmũtwara cukuru private niĩ ngĩmũtwara cukuru gwa thirikari ciana nona gwa thirikari nĩ iramwĩra tũmaũndũ tũingĩ atua kũrĩa ikamũmbĩrĩra rĩu ndacoka kiriniki ndagĩtarĩ akĩnjũria tũrenderea ngĩkĩmwĩra niĩ mwana rĩ nĩ aremetwo nĩ gũthoma ĩ tondũ wona nona akĩnjĩra nĩ kũriganĩrwo nĩ kũnjĩra akĩnjĩra ciana ta ici mũno ititwaragwo cukuru yake ya thirikari tondũ gũtirĩ na wĩigĩrĩrĩki mwega rĩu ciana ingĩ nĩ iramwĩra tũndũ tũingĩ nĩ ekwĩmena akĩnjĩra self esteem ya mwana ũcio nĩ gũthiĩ thĩ mũtware cukuru private athomere ha tondũ private rĩ ciana nĩ cikwarĩrio nĩ mwarimũ na cimwĩke atĩa na cimwĩtĩkĩre ũguo hana rĩu nona mũtũrĩre ningĩ ũkĩritũha rĩu ngĩmwethera cukuru private na cukuru ĩno nĩ ĩrĩa no athire na ngari tondũ nĩ anji kũgũaga either kwenda gũthiĩ na ngari ndĩmũtware na ndĩmũgĩre tondũ nĩ anji gwĩka atĩa kũgũaga ona mwarimũ nĩ ũtinde akĩmwĩra kana no aramũrora tondũ naheo ndawa icio no aratũraga agũaga rĩu ningĩ ngacoka akongererwo ndawa ingĩ rĩu akoragwo ũguo we mwana ũyũ atĩ aretwo atĩa Bidan Mwangi ũguo waigua mwĩroreri mwana ũyũ nĩ baita nĩ ũraigua araingĩra theater agacoka akaingĩra Bidan sasa hebu salimia hawa watu najua kuna watu wengi sana hapa wanakuona wasalimie salimia pia habari zenu ũyũ nĩwe Bidan rĩu rĩ kũringana na ndagĩtarĩ surgery icio ciothe akoretwo agĩka rĩ kana mandagĩtarĩ macio rĩ hihi makwĩraga atĩa he hĩndĩ mageka rĩu akorwo rĩu normal biũ kana gũgaikara tu ũguo mũrĩthiaga tu agathiĩ gũcekwo rĩu ndagĩtarĩ ũyũ ũmũthondekaga plastic surgeon rĩ anjĩrire atĩ atigĩra mwana ũyũ nĩ agĩra ũthiũ wake ta rĩu nona hĩndĩ ĩyo twathiĩte
2023 to niguo athondekirwo iniũrũ rĩrĩ ndacoka kiriniki rĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa augire atĩ iniũrũ rĩrĩ ningĩ rĩtinaikara wega nĩ ekũmũthondeka rĩ rĩu nĩho nĩ ndamũririe atĩ na nĩguo mũno agĩkĩtwo surgery nyingĩ akĩnjĩra sasa akĩnjĩra atĩ ndigeko atĩ ona ndikanji kũmaka atĩ tondũ ndamũthondekete nĩ hĩndĩ anjia thutha surgery 11 icio agereire ona ũtuĩka ciothe cia ndagĩtarĩ ũmwe rĩ tondũ athondeka on plastic na neuro anjĩria atĩ nĩ hĩndĩ anjia kũmũthondeka kumbe ndia atĩ ndiga complain haya arafu harĩa agĩire meningitis akĩgĩa maĩ mũtwe rĩ mwena wake wa right nĩ wendire gũ-paralyze rĩu kũgũrũ gũkũ gwake kwa right rĩ nĩ gũkuhĩ na nĩ gũceke rĩu nakuo rĩ bataraga thiĩ ningĩ clinic thibitarĩ ĩriganĩtie na Kĩjambi ĩtagwo Cure nĩkuo atũraga ndamũtwaraga kĩrĩa therapy na nĩ kuma hĩndĩ ya COVID yokire niĩ ndirĩ ndahota kũmũcokia tondũ maũndũ nĩ manyingĩhĩire cukuru ĩrĩa arathomera athiĩ na ngari kana ndĩkĩmũgĩre na nĩ private haya kiriniki plastic ekagwo surgery rĩ ya plastic ndĩrabatara gũthiĩ kiriniki ndĩrabatara gũthiĩ ya neuro rĩu maũndũ mau ngĩigua niĩ nĩ marangĩra niĩ ona kiriniki icio rĩu na surgery ĩrekirwo ningĩ January ĩno ararĩ mũrwaru nĩ arekirwo pipe ĩngĩ niĩ ndirĩ ndahota kũmũcokia kiriniki ngĩigua maũndũ maranyingĩhĩra tondũ ndĩ ona ciana ingĩ na ndĩ o mũkombori no nyende mwĩroreri haha nĩ aigua rũgano rũrũ ruothe ũngĩenda mwĩroreri wĩ hau agũteithia atĩa nĩ tũkoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Mũrĩmi wa kũrĩa Save a Life nĩ arutaga mawĩra ma gũteithia andũ aya makoragwo na thĩna ũcio marabatara surgery cia especially mĩtwe nini nĩ ateithagia maũndũ ta macio na by the way nĩ ngorengaga video gaka ndĩmũtũmĩre nĩgetha ta rĩngĩ no achipi na twĩre ũrĩa angĩka kana harĩa angĩteithia na Ngai akũrathime mũno Dr. Mũrĩmi wa kũrĩa Save a Life Ngai akũrathime nĩ arutaga wĩra mũingĩ mũno nĩ ateithagia andũ aya makoragwo na indo ciragro tumors nĩ amateithagia mũno na magakorwo makĩresume wega mũtũrĩre wao mũndũ wĩ hau arakwerorera no nyende ta rĩngĩ ũmwarĩrie ũmwĩre ta rĩngĩ ũngĩendaga gũteithia atĩa okay ndio kana no nyambe njari horo wa January tondũ gĩakĩkire okay January rĩu ningĩ mwana ũyũ agĩũka kũhingũra cukuru rĩ December ũka gũthira rĩ nĩ anjiri ningĩ complain kuga nĩ ararĩo nĩ mũtwe niĩ njigua kwanza ngwetera kiugo mũtwe ngaigua ndaga thayo akĩanji kũrĩagwo nĩ mũtwe ona ndahingũrire cukuru rĩu ngĩamba gũikara nake nyũmba ona ndirathi wĩra nĩ njikara nake nyũmba nyambe ndĩmwĩrorere kana nĩ mũtwe ũrĩa wa kĩrĩa wa maĩ rĩu nĩguo arwarire biũ ngĩmũcokia Kĩjambi ndamũcokia Kĩjambi rehab mendaga na ndiarĩ gũgĩtuĩka atĩ tũinũke atĩ nĩ tũgũgĩcoka ihinda rĩrĩa tũgũkĩona mbeca ekwo CT scan ya mũtwe na thondekwo niĩ rĩ tũkĩhana ta twagucani na ndagĩtarĩ tondũ ndona mũno nĩ mũrwaru nginya ndarahota gũthiĩ ona ndagĩtarĩ wa rĩu mũthũngũ akanjũragia na nĩ athiaga na magũrũ wega ngamwĩra nĩ athiaga onokorwo nĩ athuaga kũrũ kũmwe nĩ athuaga makanjĩra njoke mũciĩ njethe mbia rĩu ndĩmũrehe niĩ na ngĩona hau ta hagĩa mũgucanio mũnini wa ndagĩtarĩ tondũ harĩ marona nĩ serious ngĩthiĩ ngĩikarĩra handũ ICU gatĩ-inĩ rĩu nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ biũ tondũ arokĩra akaigua kũgwa nĩ mũtwe no gũkaya arakaya makĩhe ndawa makĩnyongerera ingĩ no kũgũra ndĩragũra ngathi ngakĩmũhe nĩgetha agĩe kahinya tũinũke na nĩ aratahĩka twanyita njĩra twĩkĩoya ngari cia rĩu hau kuma Kĩjambi twambate harĩa rũgongo rĩ niĩ mwana wakwa gũcuka ngari rĩ ndonire anji gũtahĩka na akiuga mbu aumire ngari agĩtahĩkaga gũtua kuma ngari akĩanji gũtahĩka akiuga mbu akĩng'ang'athara akĩgwara igũrũ ngari ikĩanji kũrũgama rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndaiguire ningĩ ũndũ ũcio ndaiguĩte ta ndarĩ na mbagi rĩu ng'ong'o tondũ ona atangĩthiĩ andimitwo ngĩigua ta ngũgũithi mbagi ĩyo bara njuge mburuthio kũrĩa ndĩthiĩ njuge ũrĩa nĩ mũtũrĩre nĩ wanginya mũico rĩu nĩguo to ngari nĩ irũgamire anake angĩ mokire he mũndũ wahũrire mbica icio ndĩ nacio rĩu anake angĩ mokire acio mahĩhagi mbembe hau makĩoya mwana makĩmũiga handũ kando na nĩ kwaurĩte handũ nyeki-inĩ na niĩ ngĩthiĩ ngĩikara thĩ hau rĩu nĩ erigwo na akũra maitho rĩu nĩguo he ngari yokire ĩkĩrũgama rami-inĩ mandamu akiuma agĩũka nĩ anyonete njikarĩire gĩtĩ harĩa ICU yuka akĩnjũria si nyinyi niliwacha huko hospitali nini kinaendelea ngĩmwĩra mwana nĩ arwarire no erorera nginya akĩoyanĩrwo
Ndio agicoka ngari akijabuka hapo kidogo akihura thimu thibitari arutaga wira Kijabi ahura thimu thibitari agioka kijago jen kidogo kuna mtu anakujia na gari murudi hosi ndio rua agita he ngari agiukire personal na he ndagitari waingiraga utuko mwanake riu ni guikuruka kimera twarana naya utigira no amane na kwenda ndagitari fulani una tugicokio thibitari na ndio no arihire taxi iyo twacokio riu mwana kio rihe kuri ndu atutware tugikorana ndagitari amekurega gwika atia kwa admit mwana riu athire toro ha emergency akianji gwikirwo mai twara ndararia ujikarire ningi giti gia plastic ginya gugikia muthenya ungi niguo ani athire ki utuko cio ni ahurirwo CT scan ya mutwe aikituka ni ahurwo na NHIF muthenya ungi niguo etwikire ati athithieta agigithithieta riu nona njikaraga ringi ni agwikara uguo na twi sawa ni wingi undu tocio wa mutwe munyite undu tekwirigirire nona uguo ugekora ningi ni urabatarika bia utari itauma na undu tegubangite riu surgery iyo ekirwo ri ona muthi odi ni ndiahotire gucoka kliniki riu maundu mako manyingihire muno ona ngimurora haha ni ukuona haha riu ena kire ena 5 riu ari neno riu arekirwo ingi haha riu ingi ndiahotire kuma ituika ni nyitirire muno nyama-ini riu nikio ena 2 we haya ungienda support ihana atia kuma kuri mwiroreri witu ngenda ni support hata guthondekithia mwana uyu tondu mwana ni acokagia muno na akanjira ati kariki atahana ta ithue ona taru tondu ni ndina mwana ki uria munene ri ni ukuigua njira ati mimi sikuagi handsome kama yule okora ni arecokia muno ona tugithi na bara angicemani na andu aingi ni kuona eguthii na mireire tondu amenya ni maramurora riu ni atinda agicokia muno ngaigua nani ndagia stress na taru ndiri riu kuma hindi January taru ndirigite Kijabi no ko njokete kliniki no ni ngirito riu eguthondekwo arafu tena ngakona uritu tondu no ndiri ha nyumba ndi mukombori no na baba ni agitutigire na mwanake ucio ngie secondary na ndina muiretu ungi uria cukuru ngakoma maundu maingi ni manyingihire koguo baba riria athire ona aya angi riu magiciaritwo mariega ndamasapotaga aca no na hindi riu twekirwo taxi tukiinukio horo athireire hau ona thimu citu ndacokire kuoya ringi na agithi na akihikania na akigia riu ciana ingi riu ni ndurana na murigo wothe na arafu ndina riu ningi haria ringi harituheire ha mwana njikugwaga ri riu nona riu ndagitari anjirire ati ndibati guikara riu taru nyumba ati njikaranie buroti riu mwana uyu nona kanua ake ndari atumia ndatumagia akinjira gucia indo ta cioro cia buroti ni thina mwana no agwe kioro kiria munaciana andu akinjira nyumba ira bati guikara ni kona kioro ta kiria turahuthira kiria ngithie nyumba akorwo save ati ndangigwa na guku nja riu kumbe riu gwetha nyumba ina kioro nyumba kona maica ni mandituheire muno tondu wa mbere ndahota gukombora nginya cingo na tugaikara riu ningi nwethe nyumba nene ni urerwo ati abati guikara handu hatari na indo nyingi ni undu wa kuhihia gwake maundu mako mandituheire uguo heana namba ya thimu na ni tukumikira hau screen-ini nigetha angikorwo no ukorwo wina support o yothe ungikorwo ugiteithia madam uyu nayo Ngai no akurathime muno makiria ukuthira namba yo tugwikira hau screen-ini na tunyitanire o hamwe tukorwo tugi support family no heana namba yakwa ya thimu ni 0705 893 865 shokera namba yakwa ya thimu ni 0705 89 38 65 erutaga ritwa ririko erutaga Radio Jerry Mwangi kana Radio Mwangi okay tugakwendithiria ati Ngai akuhe thayo na Ngai no aguthi na mbere na kuhonia mwanake uyu nona mwanake uregetwo nginya ni baba wao aigua mwanake ni agutura muoyo ndarenda kuigua uguo gwiciria taringi matanya make mari tofauti no monere wa Ngai na wa andu ni utigaine muno makiria Ngai ni ari na matanya na mwanake uyu waku mwiroreri ni ngukoya ona giteo ringi ukorwo ugisupport family no namba tugwikira hau screen-ini na ngikorwo werorera video ino na ndurura subscribe kuria mwena wa YouTube ngakoya subscribe
no coke uhinya notification bell na getha tuki-upload video gakorwo wa mbere na kwirorera na nginya guku mwena wa Facebook mwena wa TikTok wothe auto follow na getha tukorwo tugitwarana wega nginya ihinda riu ringi ni Njĩtagwo Timo Castro na tumana mundu gwitwo Kish kuma kuria wa Kish Media na Nyararia Muraga kuma kuria wa Flavour Media na Mwathi Media na mwene Mere Mwathi Media ni Mere Mwathi Ngai amurathime muno makiria nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana